No nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahana ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe, kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai. Rĩu ũkĩhũthĩra digital scan TV yaku nginya ĩkũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV, ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV ĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wana akunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wana akunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wow, nĩ kũhetũkĩra kiugo kĩa Ngai na kũhetũkĩra ihoya nĩkĩo tũkunũragwo kũndũ gũtiganĩte nĩ mũkunũri ũmwe tu wĩtagwo Jesu Kristo. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus Television, na Ngai witũ nĩ agwĩkĩte wega na agakũhonokia na agakũmenyerera o ũrĩa anjĩkĩte wega, akangitĩra, akamenyerera na akanjiga. Ũndũ ũcio ngamũtĩĩa na ngamwambararia. Ndaka gũgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte ya mweri 4, mweri ũyũ wa kerĩ, kũrĩa Theophilus Church, Kawangware. Kawangware tũkoragwo tũrĩ ha? Ũngĩkinya Nairobi town, ũkuoya bathi namba 46 harĩa Kencom, ũthiĩ woe bathi namba 46 Kencom Kawangware. Wakinya Kawangware, ũcukĩre stage ĩtagwo ya Sokoni. Wacuka stage ya Sokoni, ũkacemania na building ya grey yandĩkĩtwo Tumaini Plaza. Ũcuke ũtonye kũu igũrũ, nĩkuo tũkoragwo. Ririkana nĩ Friday ĩno yũkĩte ya mweri 4, mweri naguo nĩ ũyũ wa kerĩ, kũrĩa Kawangware Theophilus Church. Wĩ karibu sana mahoya maitũ ma monthly prayers. Ũririkane nĩ tũgakorwo na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Bishop John Gethire, na ndungata iria ingĩ tũtungataga nacio thĩinĩ wa Theophilus Church. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Nĩ ngakena ndakuona, nawe nĩ ũgakena wanyona. Nĩ ũgoka tũgoce Gatũrũme, mũthamaki wa thamaki, tũkĩmwĩra nĩ wega, nĩ atũkunũrĩtie na nĩ atuonekanĩire. Ngai akũrathime. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia. Ndĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia. Ngai wewe kĩhiga, maũndũ marĩa wĩkaga ndũtaragwo nĩ mũndũ. Kwĩ njĩra ũgeragia mũndũ ingĩ cina ruo na cia maithori maingĩ, ingĩ cia gĩconoko, nginya mũndũ akemena na kenyarara mũno, akerirĩria akome toro atangĩũkĩra. Ĩndĩ Ngai we nĩ ũĩ. Nĩũgũraga na thutha. Wĩra gwitũ akĩnjĩra kuma ũmũthĩ ndakana nyone na mũriũ mwanake nake akĩndiga nĩndarĩrire mũno o nginya niĩ ngĩmena kumbe Ngai we nĩwoĩ ũndũ itamenyaga nĩ ũyũ atĩ tondũ ndamwendaga Ngai nĩoĩ weti wakwa Ndĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia Ndĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia. Na nĩũnyitagĩrĩra oh, nĩ thengio nĩ ũtugi. Ndandĩkĩtwo kũndũ wĩra ndarokaga o rũcinĩ ngeraga Ngai nĩ wega mũthenya ũmwe nĩ wakĩire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩ ndabutwo wĩra nĩ ndarĩrire mũno ona ngĩiyũrwo nĩ ruo na kĩeha kĩingĩ ngoro nderiragĩria o gũkua ngerirĩria thĩno ĩthire ũmũthĩ ũyũ niĩriraga. Nĩ thengio Ngai. Ndĩũgũraga na thutha Ngagũcokeria ngatho. Ngeyũria na ngoro Baba. Nĩkĩ kĩandĩragia. Ndĩyũragia Ngai. Ndĩũgũraga na thutha Ndĩyũragia ũmũthĩ. Ngeyũria na ngoro Gĩkĩandĩragia. Nĩkĩ kĩandĩragia. Kwĩ hĩndĩ ndarĩ mũrwaru ndwari harĩ ya ruo ndonaga ta itangĩona ndororaga thibitarĩ ngacenjia mandagĩtarĩ ongĩethana na ũhonio nderiraga mũno mũno ngĩnyararanie mũno ngagacama ũtũũro nĩndoragia Ngai ciũria ngona tata njiguaga ngeriragĩria o gũkua ũmũthĩ ũyũ nĩ mũhonie ngatuĩka mũira wa Jesũ nyumbũre nĩahonanagia. Mũrori wakwa. Ndĩũgũraga na thutha Baba. ngeyũria na ngoro Nĩwe wahonirie. nĩkĩ kĩandĩragia. Jehova Jireh. Ndĩũgũraga na thutha Nĩ wa muoyo. ngeyũria na ngoro Nĩkĩ. nĩkĩ kĩandĩragia. Mũndeithũri. Ndĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro Ũnyitagĩrĩra. nĩkĩ kĩandĩragia. Ndĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro Ebenezer. nĩkĩ kĩandĩragia. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. No Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Kũmwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ thagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa Roho ũkirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici manyu mũtikahorie. Kũu kwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene kĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũũra muoyo, Theophilus TV, mũrata wa Ngai, harĩa twĩhokeirwo niĩ nawe harĩ ha gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũtugi na ũnene wa Ngai na nĩ wĩhokeku wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, Nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakenio nĩ ũtugi waku na ũnene waku, nĩ kũnjĩhokera ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai na kũhe hinya na mĩhũmũ na kũnjĩtĩkĩria njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ngĩaria na ngiuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwambararia mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwamũrĩra mũthenya ũyũ. Twaiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũtigithũkanie na magongona mothe ma caitani. Tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono. Tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Tũgĩkũririkania we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe twendete. Na nĩ tũmenyete gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha athuri aya na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ na ũhotani nĩ wa Ngai witũ. Wĩra wothe tũkũruta kiugo tũkwaria nĩ gĩaku, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ, tũhe matũ ma kũigua na gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Tũhe ngoro ya gũkwenda mũno na gũkwĩrirĩria mũno. Tũtiĩkaga o maũndũ mega moiki, no tũrekagĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrekagĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi. Tũrekanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũkirĩrĩria, nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani, ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Mahinda matumanene ndĩhokaga ngũga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũũru, hoyaga Jesũ andeithie. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Hallelujah. Ngwĩhoka o thakame nĩ rwĩmbo rwega na nĩ twĩhandĩte wega ihiga-inĩ rũinĩtwo nĩ Pastor Monica Kuria na Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai no mwĩyũmĩrĩirie? Ah, nĩ ndakena nĩ kũmuona na ndaigua ngoro yakwa ĩna thayũ na ĩna gĩkeno. Ira hwaĩ-inĩ rĩ, ndinaingĩra wĩra na ndirĩ kũndũ ndĩrarĩ. Nĩ kũrĩa ndĩrarĩire ndĩrahũna ndĩroma pa. Nĩ wega kũruta wĩra ũrĩa wĩho. Ndĩrarora ndĩrona tũtigĩtie mathaa merĩ nĩgetha nyingĩre wĩra. Na kũingĩra mathaa merĩ ndoiga atĩrĩ reke ndĩigĩrĩre ngome. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ mũhũnu na mũndũ mũnogu. Bwana asifiwe sana. Tondũ no tũrakĩrĩ na mĩcemanio mĩingĩ mũno ira nginya ya nja ya wabici o tũgĩetha wagĩrĩru wa wĩra ũyũ. Niĩ kwĩgarũra rĩa mbere nĩgetha ithaa rĩa mbere rĩthire rĩ, ndĩregarũrire thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 5. Kwĩgarũra rĩa kerĩ rĩ, nĩ thaa 4 ĩtigĩtie. Hĩ, no ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, ndikwĩihũria ũrĩa arũme makĩihũragia ĩ, makoiga kũhĩtia nĩ kwa njamba ĩ, niĩ ngũhũthĩra maandĩko. Njuge ona toro rĩ, Ngai aheaga andũ arĩa endete. Na ta reke ngwĩre, ũrarĩ mũingĩ. Gũkĩra thaa 4 na ndagĩka 15, no kũnyua gakombe ga ndubia. Ĩ niĩ ũcio rĩngĩ. Ona rĩu ndatigia hani ningĩ gũcererwo. Ũguo rĩ, rĩngĩ nĩ wega ona Ngai gũtũheaga ihinda rĩa kũhurũka ona tũteharĩirie. Tondũ ndireharĩirie gũkorwo itekũingĩra wĩra, na ndireharĩirie gũkorwo itekũingĩra kĩgongona-inĩ, na ndireharĩirie kwaga gũka. Ũguo no ndĩreharĩirie na ngebanga. No Ngai nĩ araroraga akona ũyũ ĩno ndungata nĩ ĩkwendwo ĩhurũke ũmũthĩ. Na maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Mũthenya wa Sunday, Ngai witũ nĩ atũministĩire na njĩra nditũ mũno ona thutha wa kuma kĩgongona-inĩ. Twagĩa na ihoya na Reverend Rachel. Ngai nĩ atwĩrire kwĩna wĩra ũkwambĩrĩrio wĩra mũritũ mũno nĩ thũ cia ũhoro wa ma. Na Ngai rĩngĩ nĩ akweheragia ĩ, marĩkie kũrugania. We ũgeciria no toro, we ũgatigwo ũkĩnegena. No nĩ tugaga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Ona ĩ nĩma nĩ ndĩrarĩte kanyama na gakima, arabu rĩ kabiribiri kwa umbali. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gakima ka mũtu wa gĩthĩi, tondũ niĩ ndĩaga kamũtu ga gĩthĩi. We, gũka atĩ nĩ ngwĩigĩrĩra ndagĩka 10 njũkĩre ndĩthambe nyingĩre ũtungata-inĩ, ndĩrakora ndakoma biũ, na arabu ingĩmenya toro ũcio nduma na mbara kana uma wa ũgitĩri, Ngai no amĩnĩstagĩra. Ndĩrokĩrire thekete mũno na ngenete mũno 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 mũno. Ũndũ ũrĩa ũramakirie nĩ atĩ ndĩrokĩraga ndĩharĩrie, ndĩrerwo nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 10. No Ngai witũ no mwĩhokeku, tondũ nĩ toro ũrahĩtire. Ti atĩ nĩ ndĩrarĩkĩtie mĩcemanio late, ti atĩ nĩ ndĩrarĩkĩtie maũndũ late, ndĩrarĩkĩtie mathaa mega, na gũtuĩka mararĩ maingĩ, ũgateng'eria ũgateng'eria. Tũracoka tũrenana na mũndũ wakwa atĩrĩrĩ, ta nĩguo tũguthũke na haha tũkarĩe, nĩgetha tũkenie rĩrĩ mũthuri wĩtagwo Dennis Mũtara, wanogio nĩ irio cia mũciĩ rĩ, ũgathiĩ ũkarĩa na na hau. Na to mũthuri ũcio nake no mũrata witũ rĩ, nĩ wega gũthikagĩrĩria ciugo cia athuri. Ĩĩ, nyuaga karia. Niĩ ndĩroraga ta andũ a Ngai a tene, ndĩaga nyeni ndũrũ na nyama na mũgate wa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩa itararĩa gakima, wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ? Kĩndũ gĩgwĩtwo Yata. Bwana asifiwe sana. Na ciũria nĩ mũraingĩhirie mũno ira, na nĩ ndĩroigĩte ira nĩ ngũingĩra na kiugo gĩkĩ, although nĩ ndĩrakenire mũno mũno nĩ God Child nĩ tondũ wa gũtuĩria kĩrĩra kĩa mũtumia ũrĩa wĩtagwo Kandake. Andũ nĩ marahĩngĩkire na angĩ marauga matirĩ mamũigua, na angĩ maranjĩra niĩ ndĩretha Kandake Bibilia-inĩ na ndiramuona. Ndethagwo karatathi gwa karatathi, no nginya ũmenye arĩ mũthamaki, ĩĩ arĩ mũthamaki wa, tondũ tũkĩaria ũhoro ũyũ twaragia ũhoro wa ũthamaki na mĩario ĩrĩa ĩho yarĩtio nĩ tondũ wa makanitha. Na ithuĩ tũcokaga maandĩko-inĩ tũraigua atĩrĩrĩ, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũhutia tu ndĩrahutirio kiugo kĩu. Andũ aingĩ nĩ marathĩkire maroiga ĩhĩ, thoma ũhoro ũcio, thoma ũhoro ũcio, ũhoro ũcio wĩkũ, ndĩrawetha, ndĩramenya ndikwaria, reke njeterere namba ĩmwe nũ. Namba ĩmwe ũrĩa ũranyitire namba ĩmwe nĩ God Child, tondũ nĩwe ũratuĩririe, aratuĩria, ndatigithagĩria gũtuĩria, atuĩragia, na nĩ andũ arĩa menjagĩra, makenjera, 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 agatigĩrĩra nĩona kĩrĩa ekwendaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũthoma hanini tũkĩrũgamaga mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai ũyũ Ngai atũhete. Ndũkanone ta wĩ igũrũ mũno, ndũkanone ta wĩ thĩ mũno. Mũgambo wanarekererio nĩ mũndũ wĩna igweta, he harĩa ũkoragwo umĩte, na kũrĩ ũrĩa makoragwo moĩ, na kũrĩ ũrĩa makoragwo mathugundĩte. No ndũkanamake na ndũkaigue guoya, ndĩrakwĩrire tũtigwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ waigua tarĩu korwo nĩ marokire ira rĩ, ndĩrarĩ mũndũ mũhũnu, mangĩrakorire mũndũ mũhũnu ũkomete toro na akaigania. Ta humbũria na niĩ nĩ maandĩko tũtindaga tũgĩcokera, no anga andũ matithikagĩrĩria ciugo wega, matiĩkaga atĩa, no Ngai no mwĩhokeku. Na ngũhũpu nĩ mwakĩnjohera andũ a Ngai tũtanambĩrĩria ũtungata wa thaa ici, nĩ tondũ wa ira kwaga gũka kĩgongona-inĩ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũkoma ndĩrakomire, na ndirĩ thabarĩ ndĩrarĩ, tondũ thabarĩ ithiĩte itĩrĩte, ciĩkuo no igathiĩ cikĩtio cikĩtio, no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku, no tũkwĩbanga. Na nĩ wega kũnyiha, tondũ ũngĩenda gũtuĩka mũnene, maandĩko moigaga wĩnyihie, wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Nĩguo mũini wa rwĩmbo atwĩrire, wendo ũtuĩke mũnene, wĩnyihie, wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Wendo ũtuĩke mũnene, wĩnyihie, wathĩke. Na tondũ wĩ mũrata wakwa rĩ, nĩgetha tũhote gũtwarana rĩ, na tondũ wĩ mũrata wa Ngai rĩ, githĩ to nginya ngĩkwĩre kĩrĩa kĩragĩrĩria nyingĩre ira. Rĩrĩa ndĩ mũrwaru githĩ ndikwĩraga nĩ kũrwara. Rĩrĩa ndaigua nĩ ndanogerera biũ githĩ ndigũkwĩra nĩ kũnogerera ndĩranogerera. Na handũ ha njũke haha nyambĩrĩrie kwaria matũhũhũ rĩ, githĩ ti wega ngĩthiĩ ngĩhurũke. Mwathani arogocwo. Githĩ ona ndimwĩraga mũkĩhũra thimũ. Na rĩu wakĩria hau rĩ, ngwambĩrĩria gũkũhe ũhoro wakwa, na ti ũhoro wakwa ũkwendaga kũigua. Ũkwendaga kũigua kiugo kĩa Ngai, kana ũkwendaga mataro. Ngakwĩra reke tũkinyie hau, wĩkĩrĩre gaturumo hau, ũreke nyambe ngome ndagĩka cigana ũna, nĩ tũkaria rũciũ kana nĩ tũkwaria mũthenya ũngĩ. Na ũndũ ũcio rĩ, no ũndeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na ũgatũma andũ aingĩ magĩe na gwĩtaũkwo, makamenya to nginya wĩboci ũndũ nĩgetha ũthogothanie. Ta korwo wĩ sober meciria-inĩ maku, nĩgetha ona ũkĩaria, na nĩgetha ona Ngai witũ agĩkũhũthĩra, arakũhũthĩra wĩna meciria matheru. Mwathani arogocwo. Tondũ kuga ũrĩa kũrĩ ndũkũrio nĩ mũndũ, kuga ũrĩa kũrĩ ndũkũhũrwo mbara nĩ mũndũ. No nĩ wega kũmenyaga ona Ndaimono imenyage na ona twamũhe toro ũyũ ĩtogwĩ toro umaga wa ndaimono wakorwo na kiugo kĩa Ngai na no tũgũkũranaga no ũcio wa ira ũrarĩ wa mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũyũ no akoiga rĩu igatigana nawe ikareka ũrute wĩra. Ngai witũ akĩmũrathime mũno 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 nĩ tondũ hekũgĩa andũ erĩ kana atatũ kanitha gũkwĩra nĩ twakuohera rĩ, nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio. Na tareke ngwĩre toro nĩ ũrekagĩrĩrio nĩgetha mbara imwe ciĩ rĩera-inĩ ihĩtũke. Ũguo nawe rĩrĩa wona nĩ ndacererwo kana rĩrĩa wona nĩ ndaingĩra, cokeria Ngai ngatho. Rũgama mwanya-inĩ, ithuothe twĩ wĩra-inĩ. Wĩciragia nĩ niĩ ndĩ wĩra-inĩ ndĩ nyiki, no ũkore we nĩwe ũtũmaga wĩra ũyũ ũrũgame, no ũkore we nĩwe ũhuraga metha ĩno, no ũkore we nĩwe ũtũmaga maĩ monekane marĩa njũkaga namo haha ngĩnyua. Nĩ ũgwĩkora we nĩwe ũtuĩtwo watchman na ndwĩũĩ na wĩ kũndũ kũraihu mũno wa kũhingũra mũrango nĩgetha nyingĩre hote kwaria kiugo kĩa Ngai. To gũkorwo wĩciragia ngoragwo itarĩ mũrangĩre, to gũkorwo ũhetwo department ya security na ndũĩ. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ makoma matatũhoeire ũgitĩri. Ũcio ũkamenya ũcio nĩ department ya defense. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩwe ũtũmaga wĩra ũyũ ũrũgame na nĩwe ũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ. Kiugo kĩrĩa waragia nĩ kĩritũ, na ningĩaria kiugo igũrũ rĩaku ikaingĩrana, ũkaheo ũgitĩri kũrĩa ũrĩ na niĩ ngaheo ũgitĩri kũrĩa ndĩ, tondũ nĩ tũrecirania meciria ma thayũ, nĩ tũrecirania meciria ma gĩkeno. Mwathani arogocwo. Na tũtingĩrathimana tũtendanete. Bwana asifiwe sana. Na tũtingĩtwarana rũgendo tũtoimĩranĩtie ngoro, tondũ ndingĩenda kũmũhotithia mbara na inyuĩ mũtikanae kũhotithia. Mwathani arogocwo. No ririkane Akani wa Karimi ahotithirie Isiraeli mbara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na ũndũ ũcio ũkĩrakaria Ngai. Na tondũ we nĩ ũthurĩtwo nĩ Ngai na ũkamũrwo harĩ wĩra ũrĩa ũhetwo kĩgongona-inĩ, no ndũũĩ. Ndũgecirie atĩrĩrĩ, wĩra no wa kũruta first fruit, wĩra no wa kũruta 10%, wĩra no wa kũruta sadaka. Ĩhĩ, nĩ kũrĩ na wĩra ũngĩ ũhetwo mũritũ mũno, na nĩguo tũkoragwo tũbatarĩte kũnyitĩrĩra na ciugo cia kanua, gũthiĩ keheri-inĩ nĩgetha wĩra ũyũ Ngai ahingũre njĩra, nĩgetha tũhote kũrũgamia wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa andũ arĩa matarĩ ngurubu-inĩ, na nĩ tondũ wa andũ arĩa matanakorwo marĩ ho thĩinĩ wa Atũmwo 8, ingĩra ho thĩinĩ wa kamũraini ga 26. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũraini ga 26. Na ngoce Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ira. Kũrĩ maũndũ marekĩkire tũrona nĩ Ngai, na harĩa tũrathire he handũ tũrahithirwo tũrona nĩ Ngai. Na reke ngwĩre, ndũrĩ wona ũndũ mũritũ to gĩthiganwo nĩ ciana ciaku cia kĩroho, to gĩthiganwo nĩ andũ amwe arĩa makũĩ na makwendete, to gĩthiganwo nĩ ũrĩa mũciaranĩirwo nake, akoragwo arĩ ũgwati. No nĩ ũkahĩtũkĩra handũ ũkona andũ makunguĩte, haiya, arĩa tarĩ ang'ania, no ũgakira tondũ mũkungi akorire kĩ? Mũcemi. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa Atũmwo 8 kwambĩrĩria 26. No rĩrĩ, mũraika wa mwathani akĩarĩria Philip. Twathoma ũhoro ũyũ nĩguo kuona nĩ tũthomete na nĩ tũwarĩtie. Ona nginya date nĩ ngoragwo nyandĩkĩte haha ĩrĩa twathomire ũhoro ũyũ. No rĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩarĩria Philip akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ werekeire gũthini, ũkinye njĩra ĩrĩa ĩthereraga yumĩte Jerusalem ĩgakinya Gaza, nayo nĩ njĩra ya werũ-inĩ. Mũraika ũyũ nĩ kwarĩria arĩirie Philip, na Philip ũyũ ti ũngĩ nĩ ũrĩa mũtũmwo wa Kristo. Philip atũmwo kũ? Filipo atũmwo kũrĩ andũ arĩa, reke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, mataruaga, andũ arĩa matagimaraga, andũ arĩa makoragwo na gatithio. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Philip nĩ gwathwo athirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nathwo nĩ Roho wa Ngai, ndungata ĩno ya Ngai ĩgĩathĩka. Nathĩka-rĩ, githĩ to nginya agĩke ũrĩa mũmwathi amwatha nĩgetha akenie mũmwathi. Nĩ rũgano rũkoragwo rwĩ rwega mũno, twarwambĩrĩria nuthu, twarwambĩrĩria kũraihu mũno, ũguo ũiganĩre nĩ haha twambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na arutwo nĩ makoretwo moimagarangĩte, makarĩkia kumbũra, makaria ũhoro wa Jesu Kristo, makaria ũhoro wa Mwathani. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhũndũka macoke kũrĩa Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũraini ga 27 nĩgetha ũnyite kũrĩa rĩtwa Kandake rĩrokagĩra. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ, na rĩrĩ, nĩ kwarĩ Mũhabashi warĩ mũhakũre. Na ũririkane ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa watho wa Musa. Mwathani arogocwo. Na haha nĩho andũ matataũkagwo nĩ gũtaũ, matamenyaga ũhoro wa ũtaũku wa watho wa Musa na watho wa Jesu Kristo. Thakame nĩ ĩtheragia, maĩ nĩ matheragia. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 23, nĩ yarĩtie ũhoro ũyũ wa mũndũ ũyũ mũhakũre, na akerwo ndakanatonye na ndakanagerie kũingĩra ũngano-inĩ wa Jehova. Ĩyo nĩ gũcokerithia maathani. Jesu oka, o ũrĩa mbũri cianinĩirwo hinya kĩgongona-inĩ, o ũrĩa ng'ombe cianinĩirwo hinya kĩgongona-inĩ, gũgĩtuĩka gũtirĩ thakame ĩngĩ ĩngĩtheria tiga ya mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩ wokire na ũkĩhũtha. Ũhoro ũyũ nĩ wokire na ũkĩhũtha na ũkĩagĩrĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Ũririkane tene kwaminjaminjagwo thakame ya mbũri, kwaminjaminjagwo thakame ya ndegwa nĩgetha kĩgongona gĩthere. Na rĩu tondũ nĩ ũhingũkĩte maitho na no wambĩrĩirie nĩ gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai ahana, ũkamenya atĩrĩrĩ, thakame ya Jesu Kristo nĩ ĩtheragia mehia ma mĩthemba yothe. Thakame ya Jesu Kristo nĩ yohoraga kĩrĩa kĩohetwo, nĩ ĩtuangaga mĩnyororo yothe. Thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikaire hau, nĩ nyendaga ũgatĩtĩrithiria kũrĩ ndaimono, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Thakame ĩno nĩ ĩthambagia na ĩgatheria. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mũhakũre ahetwo hinya nũ? Mũndũ ũyũ ũtagimaraga kiugo kĩhũthũ ahetwo hinya nũ? Na Wahetwo hinya mũnene wa gwathana nĩ Kandake, mũtumia warĩ mũthamaki wa Ahabashi. Githĩ ndĩrona arĩ mũthamaki wao, arĩ mũthamaki wa andũ arĩa me gĩko, arĩ mũthamaki wa andũ arĩa matarĩ agima. Mũtumia ũyũ mũndũ wa nja arĩ mũthamaki wa andũ arĩa matarĩ mbuguĩro. Na mũthamaki ũyũ rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ ahete mũndũ ũyũ Mũhabashi hinya, nĩ amũhete hinya. Nake mũtumia ũyũ haha ũnyite mũno rĩ, arĩ mũthamaki wa andũ aya marĩ Ahabashi. Biblia ya Gĩthũngũ mwĩtaga Ethiopian eunuch. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩthoma King James Version na NIV nĩ ikoragwo itaũrĩte maũndũ mangĩ ũngĩhota kũnyitanyita. Kandake, Queen of the Ethiopians, Queen of the Ethiopians, ũguo nĩ mũthamaki wa andũ aya matagimaraga, na nĩ mũndũ warĩ na hinya mũingĩ mũno, nĩ mũndũ warĩ na ũhoti mũingĩ mũno, na mahĩtagĩria ũthamaki gũkũ aya Ahabashi mũno mũno. Kiugo kĩu gĩgĩtaũrwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũhĩtania na ũthamaki. Na okorwo wĩ gũtũ ũigue. Ningĩ nĩ atuĩtwo wa kũmũramatĩra mũthithũ wake wothe wa indo. Nĩ gũka okĩte Jerusalem ahoe Ngai. Nĩ gũka okĩte Jerusalem nĩgetha ahoe Ngai. Ithuĩ tũtikwaria ũhoro wa Kandake mũno ũmũthĩ. Amen. Ona tũtikwaria ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ethiopian eunuch mũno, kana Biblia ya Gĩkũyũ ũguo ĩramwĩta Mũhabashi. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwanyita na ndwataũkwo harĩ ũhoro ũyũ woimĩte? Githĩ ndwakĩmenya kũrĩa ũhoro twaroretie? Githĩ ndwaririkana? Na tondũ nĩ ũhiũhaga kwaria rĩ, ngwĩraga waigua ũkamenya, wona ũkamenya, no to nginya warie. Mũndũ mũgĩ ndahiũhaga kwaria. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ tũrakinyanĩra wathani-inĩ wa Kandake. Tũtirĩ tũrakinyanĩra wathani-inĩ wa Kandake. No nĩo mekũhũthĩka na njĩra nditũ mũno. No nĩ ngwenda Ngai atũteithie na Ngai atũhotithie gũikara tũgĩtaũkagwo na tũkĩmenyaga ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ ahana na harĩa kanitha ũkinyĩtio, tondũ kanitha nĩ mũtindĩke. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo gũtikwendeka atungatĩri matekĩte theology. Theology ti ya Ngai, yarĩ ya mũndũ. Arutwo a Jesu Kristo marutirwo rũĩ kĩrathimo kĩrĩa marathimirwo nakĩo nĩ ũrutani wa Jesu Kristo na kũheo Roho Mũtheru. Maratathi maya tũheagwo ma PhD, nĩthomete theology ngarĩkia, nĩthomete kĩu nĩkĩo andũ mekũhũrwo nakĩo, kĩu nĩkĩo gĩkũgeria. Ona niĩ kwanja kũngĩtua kumĩrania ingiumĩranio, ingiumĩrio ihenya ihenya. Ndirĩ kĩndũ na ndiretha ma magendo. Na ndigetha na ndigũcenjia ũguo ndĩ. Nĩkĩo ndĩrakwĩrire ihinda nĩ ikinyu tũkararie. Mwathani arogocwo. Na ndiroiga nĩ ũru kũrĩ arĩa mathomete, niĩ ndirũaga na ũhoro wa gĩthomo, no niĩ ngũikara ũguo ndĩ na nĩ ngona Ngai. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe watigithũkanirie mũthamaki ũyũ mũndũ wa nja na mũndũ ũyũ Mũhabashi. Na matigithũkanirio nakĩ? Nĩ tondũ wa Roho Mũtheru. Arutwo a Jesu Kristo marutĩte wĩra mũritũ magĩcoka Jerusalemu. Roho Mũtheru wa Ngai agĩatha Philip, akĩmũtarĩria nginya njĩra ĩrĩa ekũgerera nĩ tondũ wa muoyo ũcio. Nĩ tondũ wa muoyo ũmwe, Ngai nĩ egwatha arĩa marĩ ake njĩra iria mekũgerera. Mũtikae kũhĩngĩka nĩ ũndũ. Na megũtigithũkanio na athamaki aya makĩendaga na matekwenda. Bwana asifiwe sana. Megũtigithũkanio na athamaki aya makĩendaga na matekwenda. Nakorwo kũrĩ ũndũ ũgũkenia athĩnjĩri Ngai, na ũringithanie kĩhunjio kĩa arĩa athomu na arĩa matarĩ athomu kĩa Roho Mũtheru, ũkĩige metha-inĩ wone nĩ kĩrĩkũ gĩkũrĩra. Nĩ tũrĩka betting rĩmwe, twĩre mũndũ wĩna degree PhD ya Bible, mũndũ wĩkĩte Bible study akarĩkia, rũgama hau. Mũndũ ũtathomete ona kĩ ũtongoragio nĩ Roho Mũtheru, rũgama hau. Mũndũ wĩna diploma, rũgama hau. No ngorwo kũrĩ karata mũtekũhota gũthaka na mũthikĩrĩrie na mũigue kandake, nĩ kau mwathirĩra hau. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, Philip nĩ gwathwo athirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Etererai gwathwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Etererai gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na Roho wa Ngai egũkũ direct harĩa he mũndũ ũbatarĩte ũhonokio ũrĩa guo. Ti ũhonokio wa andũ. Ti ũhonokio wa andũ. Nĩ ũhonokio ũrĩa guo wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Angĩ nĩ ndĩramenya matu-inĩ magakorwo na bairo. Ecirĩtie tondũ nĩ rũya na nĩ mũthomeru Bibilia yothe, rĩu agakorwo na bairo. Ona bairo yakwa ĩ haha ĩ, ũrĩa thomete, niĩ ndarĩ mũfaricai, ndarĩ mwĩtia mbia cia igoti. No taririkana, no woimire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo mũrathime. No woimire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu mũrathime. Ti niĩ ndihana ta ũrĩa. Ndihana gĩthirĩ. Ndihana ng'ania. Rĩu nĩ Roho arute wĩra, tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio wateithirie Philip agĩthiĩ akĩoya ngoro ya mũndũ ũcio, akĩhota mwĩrĩ wa mũndũ ũcio. Ta reke tũthome tũigue. Na hĩndĩ ningĩ nĩ atuĩtwo wa kũmũramatĩra mũthithũ wake wothe wa indo, nĩ gũka okĩte Jerusalem ahoe Ngai. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 28. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gũcoka aracokaga kwao e ngari-inĩ yake. Na kwanja reke ngwĩre, no nginya akorwo arĩ ona mũndũ mũtongu. Tondũ by then mũndũ wakĩrĩ na ngari werĩ, na kwanja Biblia ĩmĩtaga chariot. Na nĩ chariot nĩ kĩndũ very expensive. Chariot nĩ ĩkoragwo ĩ level-inĩ ya gũkorwo kanyamũ ka goro, kĩndũ kĩega. Githĩ ndũkũririkana nginya he mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga Elisha nĩ arĩrire maithori. Nĩ kuona ngari ĩrĩa yokĩte kũgĩra Elijah. Bwana asifiwe sana. Chariot ĩrĩa yokĩte gũkua Elijah muoyo yatũmire Elisha arĩre maithori nĩ kwĩrirĩria. Ngari ta ici itũraga kũ? Bwana asifiwe sana. Ũguo mũthuri ũyũ rĩ nĩ gũcoka acokaga kwao e ngari-inĩ yake. Nĩ ngari-inĩ rĩ ndatigaga kiugo kĩa Ngai. Ndatigaga kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndarĩ kiugo kĩa Ngai atigaga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ gũcoka acokaga kwao e ngari-inĩ yake agĩthomaga ibuku rĩa Isaia ũrĩa mũnabii. Nĩgetha ũtaũkwo nĩ Isaia ũrĩkũ, no nginya wĩrwo mũndũ ũyũ ũmenye ndagimaraga, ũmenye nĩ ahetwo wathani nĩ Kandake, nĩ atuĩtwo mũrori wa indo ciake cia mũthithũ wake, nĩ acimenyagĩrĩra. No rĩu ningĩ rĩ nĩ waigua oimĩte Jerusalemu gũthaitha Ngai na kũhoya Ngai. E ngari-inĩ yake rĩ, nake Roho Mũtheru wa Ngai rĩ nĩ athire mũndũ ũgwĩtwo Filipo. Na atha Filipo, atha Philip ũhoro ũyũ ũgĩkinyĩrĩra mũndũ ũyũ wega. Ta reke tũigue ũrĩa meranire na ũrĩa mekire. Mwathani arogocwo. Nake Roho akĩra Philip atĩrĩ, no igua nũ ũrathana? No igua nũ ũrathana haha? Nĩ tũrũgamie itu rĩrũgame. Nĩ tũrũgamie maũndũ marũgame, tondũ ti ithuĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hey, tukiuga tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa Perigamo na ũhoro wa kũguũrĩrio na Thuatira na kũrĩa kũngĩ, nĩ tũgũkorwo twataũkwo maũndũ maingĩ mũno, tondũ andũ arĩa matũnganire magĩcokanĩrĩria wĩtĩkio wa atũmwo, gũtuĩkaga nĩ kũrĩ ũngĩ wĩtagwo Nicene Creed. Gwatuĩkaga marĩ atĩ anga mabicobu 300, no ho hoimire kamũgambo ũrĩa ũtarĩmenyaga wĩtĩkio ũyũ ti witũ, ũrĩa ũtarĩmenyaga kuga maathani 10 na gatagithimo ti witũ, ũrĩa ũtarĩmenyaga mĩkĩre ya maũndũ maya ti witũ. Doctrines cia kanitha cikĩingĩrio na gĩthomo gĩkĩ gĩkĩingĩrio gĩa gatagithimo gĩa thara, nĩho kĩaeniranjirwo gĩgĩtwarwo thukuru kando. Andũ arĩa mathomete maikare mwena ũyũ gũkĩoneka hianga nĩ wega, andũ arĩa matathomete gatagithimo mwena ũyũ, andũ arĩa mathiĩte kĩrĩra mwena ũyũ, andũ arĩa mathiĩte kĩrathi mwena ũyũ, andũ arĩa maigĩrĩirwo moko mwena ũyũ, andũ arĩa maigĩrĩirwo gĩthũri mwena ũyũ, andũ arĩa maigĩrĩirwo magũrũ mwena ũyũ, kanitha ũkĩgayanio ĩ. Andũ arĩa mamũkagĩra mwena ũyũ, na rĩu gũkũ kwamũkagĩrwo nĩ andũ agima, mũndũ ũrĩkĩtie kĩrĩra, mũndũ ũrĩkĩtie kĩrathi, mũndũ ũrĩkĩtie kĩ, maũndũ macio mothe githĩ to mo tũgereire thĩinĩ wamo. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha manyite meciria, tondũ meciria manyitagwo kuma mwana ambagĩrĩria gũtuĩka ĩgĩtagwo atĩa, nĩ njũĩ science hanini. Meciria ma mwana matigaga kũnyita maũndũ ma mwana agĩthiĩ kũgũtha mĩaka 12 ũguo na nuthu 30 kwambata ũguo. Na nĩkĩo kuona Jesũ aregeire kanitha-inĩ aihũrio maũndũ ma kanitha atarĩ na maũndũ mangĩ arakuania ma na kũu nja. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩoririe nyina na ithe, kaĩ mũtoĩ ndirĩ hĩndĩ itarĩkoragwo nyũmba-inĩ ya baba. Matũhũhũ macio mũrenda kũhe ma andũ a na kũu nja rĩ, niĩ ndiramaigua. Maũndũ macio mũrenda thiĩ ngĩiguaga ma gĩkundi kĩa andũ a gwitũ rĩ, ndikũmanyita. Maũndũ macio mũgũthiaga mũkĩgeragĩria nĩmo ndĩraria namo tũhĩtwa twa rika rĩakwa rĩ, ndingĩtwarana nao. Tũtirĩ ũndũ tũrateithania nao. Niĩ ndĩ nyũmba-inĩ ya baba. Na nĩ na mĩaka 12. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona irathi icio na irĩra icio ithomagwo hĩndĩ ĩyo. Na icio nĩcio tũrendwo tũrũmĩrĩre, no tũtikũrũmĩrĩra. Niĩ ta niĩ ndikũrũmĩrĩra. Na njĩtagwo John Gĩthirĩ Nding'ũri. Ngũhe namba cia kĩbandĩ, ngwĩciria mwĩ nacio Google-inĩ nĩ mũgũciona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho ũyũ wa Ngai akĩra Philip atĩrĩ, kuhĩrĩria ngari ĩrĩa wĩgiritanie nayo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ciana ciambagĩrĩria kũ brainwash o tene nĩgetha roho wa Ngai age handũ. Jihadhari sana. Atĩ kuhĩrĩria ngari ĩrĩa wĩgiritanie nayo. Kwĩgiritania na wamenya nĩ atĩa? Nĩ gũkuhĩrĩria ngari ĩyo ũhana ta wetirania nayo, arabu ũrore nĩkĩ gĩ thĩinĩ. Ona korwo hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ ici arĩa moragaga ngari ici icio rĩ, Philip onwo kambĩ-inĩ ĩyo ya Jerusalemu rĩ, githĩ ndwamenya nĩ angĩahũrirwo na mahiga? Ũrĩa rĩ, ũrĩa nĩ mũthigani arenda kũrora kana ngari ĩrĩa thĩinĩ ĩ kompiuta, githĩ mũtiũĩ ũrĩa iroragwo? Nĩ njũĩ na haha harĩ andũ mahonokete manaiya kompiuta cia ngari, andũ mananjĩra ũguo, na manaiya rendio cia ngari, megiritanagia ũguo makarora. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ watha cia Ngai, roho wa Ngai tondũ nĩwe ũrathana, Philip akĩmũthikĩrĩria na akĩmũigua. Philip amũthikĩrĩria na amũigua, agĩgĩkuhĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 30, nake Philip agĩteng'era harĩ we, akĩmũigua agĩthoma. Ngwĩciria rĩu nĩ waririkana nĩ tũthomete ũhoro ũyũ mũno. Akĩmũigua agĩthoma ibuku rĩa mũnabii Isaia. Bwana asifiwe sana. Akĩmũigua agĩthoma ibuku rĩa mũnabii Isaia. Hey. Akĩmenya nĩ ngũmũria kĩũria tondũ Isaia ũcio wagwetwo rĩ nĩ witũ, nĩ wa mwena witũ. Nĩũĩ kwĩ hĩndĩ wanetha ũgakoraga nĩ wahĩtithio nĩ kũndũ kũragwetwo kiugo Jesu na kũndũ kũragwetwo kiugo Ngai. Tondũ andũ aingĩ nĩ hĩndĩ marataũkwo. Tondũ woka kũrĩ niĩ ũgũkora ngĩthomithia ũhoro wa false prophet, metagwo false prophet. Wathiĩ kũrĩ ũrĩa ũgũkora ngĩthomithia ũhoro wa false prophet, ũgĩgataũkwo nũ Gĩthirĩ nĩguo arathomithia, Lecho nĩguo arathomithia, Godchild nĩguo arathomithia, mũndũ ũgwĩtwo Pastor Grace Roman nĩguo arathomithia. Ta njĩra ũkũmenya nakĩ? Waigua kũrĩa nĩ maragweta kĩrĩa ũkaigua aya aya anga nĩ a Ngai tondũ rĩrĩ marakĩhũra arĩa, arĩa nao marakĩhũra arĩa, meciria magatukanĩrwo. Mũndũ ũgwĩtwo Philip akĩigua Isaia akĩgwetwo na akĩigua agĩthoma ibuku rĩa Isaia, akĩmenya ũyũ nĩ Isaia ũrĩa mũnabii ũrĩa warathĩte ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo, ũrĩa Jesu ahingirie kĩrĩkanĩro nake. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũcomaga kwa moyo, twathomithirio ũguo thukuru, someni kwa moyo, wacheni kusoma na nguvu. No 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 andũ aya angĩ ta rĩu ithĩramu meragwo someni Korani na nguvu. Gagĩkiugwo ona yugagĩrwo handũ hothe, no Akristiano makĩohwo meciria, ndũkanĩrĩre Ngai waku. Na no wega to Ngai arathiĩ atũkũrĩte. Tũratũnganire na andũ amwe handũ maroka mararigicĩria ngari yakwa handũ ndĩrarũgamĩte. Nĩ wega kũmwĩra Ngai nĩ atũteithagia rĩmwe, tondũ nĩ wĩkoraga nĩ wagĩa na andũ erĩ, atatũ, ana, atano magĩkũgeithia. Tũrarĩ na Reverend Rachel. Ĩ nĩ ira na nĩ Monday. Twarigicĩrio harĩa tũrarĩ tũrakĩgeithia andũ, tũragĩka atĩa. Hĩ, ũngĩ arenda kũhutia nginya kĩratũ kĩrĩa wĩkĩrĩte, ũngĩ arenda kũrora kana nĩwe, ũngĩ arenda kũigua ũkĩaria igue kana nĩguo waragia TV-inĩ. Ndĩrakĩmera rekei tũhoe. Rĩu marauga nĩ twetĩkia nĩwe, tugaga ameni maita matatũ, nĩ twetĩkia nĩ inyuĩ. Bwana asifiwe sana. No nginya ũigue kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ kĩgucanagia. Rĩu nake mũndũ ũgwĩtwo Philip no nginya aigue kĩrĩa gĩ kĩao, aigue haiya mũndũ ona tondũ e mũtongu akĩrĩ witũ. No menya njamba ici cia Ngai ciathiaga magũrũ, nĩ roho wa Ngai wamateithagia, no nĩ mũndũ mũtongu. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ mũndũ mũtongu, no Philip ndaramakio nĩ ũtonga wake, ndaramakio nĩ ngari yake, ndaramakio nĩ chariot yake. Na andũ arĩa mathomathomete no nyende mũtwĩre atĩrĩrĩ, chariot nĩ kuga atĩ. Bwana asifiwe sana. Nake Philip agĩteng'era harĩ we, akĩmũigua agĩthoma ibuku rĩa mũnabii Isaia. Bwana asifiwe sana. Akĩmũũria atĩrĩ, ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya? Ũguo rĩ, athomaga Bible ũrĩa twanathoma kana ũrĩa twanathomerwo. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ndĩronire andũ mena mĩtugo mĩũru mũno mitandao-inĩ, atĩ ya gũ-challenge Bibilia ya Gĩkũyũ, gũthoma Bibilia ya Gĩkũyũ. Na andũ nĩ mekũninwo nĩ mwene kiugo gĩkĩ. Ũhoro ũyũ ti ũhoro wa gũthekia andũ, ti ũhoro wa gwetha gĩa kũrĩa na kũnyua naguo, toguo comedians mareka. Hau mũgwĩte tuothe. Na kwĩ hĩndĩ nderĩgĩte kũheana sample kũndũ ndahunjĩtie rendio-inĩ ĩmwe. Ngĩra andũ atĩrĩrĩ, niĩ ta rĩu tũtiũaine na KJ, na nĩwe MP witũ wa bũrũri wa Kenya mwena-inĩ wa Dagoretti Kĩarie. Tũtiũaine, ona tũtirĩ twatũngana. No nĩ ngwenda ũmũririkane agĩthaka Ridiculous. Ũrore rĩrĩ, andũ arĩa othe maimitĩtaga ahunjia, ta reke hũthĩre atungatĩri tondũ nĩ njũĩ aingĩ ao matingĩkĩigua ũru. Nĩ kũrĩ arĩa maimitĩtaga Pastor Pius Muiru, nĩ kũrĩ arĩa maimitĩtaga Pastor Bishop Margaret Wanjiru. Bwana asifiwe sana. Na arĩa Ngai agĩteithĩtie mahinda macio. Ũringithanie andũ acio na Kĩarie ũrĩa waimitĩtaga JJ Kamotho the late. Ũyũ agaire kĩrĩa athakaga tondũ nĩ kĩrĩa endete. Aya nao matiagĩtuĩkire mabishopu, matiagĩtuĩkire mapasta. Ũhoro wa Ngai ndwendaga itherũ, na itherũ nĩ mehia na ũhoro ũyũ. Mwathani arogocwo. Ũgacoka ũgakora kiripu ĩngĩ, na kiripu ĩyo ti njega, na wĩ mũkristiano tũbatiĩ kũhoya mũno tũtigakorwo nĩ ũthĩnjĩri ũirigũrĩirwo, tũtigakorwo nĩ ũtungata wa Ngai ũirigũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ũgakora kiripu ĩngĩ, Ũgakora ngui ibangĩtwo raini cigetwo aini a nyĩmbo cia kũgoca mwathani tekaingĩra itherũ rĩmwe mwĩnarĩo nĩ ihunyũku na ti rĩega. Rĩu ndĩronire ĩngĩ ningĩ yahunjia na nĩnjũĩ ndagweta ũndũ ũcio nani hihi ndahota gũgĩikio ho ndikĩũĩ, no ndũngĩmakia. Kaĩ mũtuĩkĩte atui cira ariũ na arĩ ithe witũ? Kaĩ muoete ibuku rĩa judgment moko-inĩ manyu? Maũndũ marĩa mũrathaka namo matiagĩrĩire. Ndũbatiĩ kuorota the anointed one. Kanitha wa Ngai nĩ ũkinyĩte handũ ũkagĩrwo kĩene. Na ũrĩa ũretana ũkarora mĩaka yake, atungatĩri nĩ njũĩ matiĩ kĩhũra mũno, ũkarora mĩaka yake ũkamũringithania na Pastor JJ na ndungata ya Ngai Pastor Paul Kuria, ũkamaringithania ũkona ai ona hatirĩ comparison, rĩrĩ ona ti ithako. Gĩkĩ nĩ kĩnyararo kĩa wĩra wa Ngai. Na hĩndĩ ĩyo andũ magatheka mageciria nĩ vichekezo. Ko ũtaramenya rĩrĩa Samson ambĩrĩirie kũmera njuĩrĩ, ko ũtarataũkwo rĩrĩa njuĩrĩ yambĩrĩirie gũcoka, nĩguo Samson ambĩrĩirie gwĩtaũkwo. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ mararĩa na maranyua, nĩguo andũ marakena ikeno cia mĩthemba yothe. Me nyũmba-inĩ ĩmwe makiuga nĩtũreherwo mũnasiri ũrĩa, nĩtũreherwo mũnasiri ũyũ. Nake mũnasiri agĩũka njuĩrĩ yakinyĩte mũgongo, akĩra Ngai nĩ wahe ihinda rĩngĩ rĩa kuonania hinya waku, reke nguanĩre na andũ aya. Rĩu rĩarĩ ihoya rĩa instant prayers, instant prayers. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Arĩa magĩciria nĩ kũrĩa na kũnyua na nĩ gũkena na nĩ gũkena, na nĩ marakenio nĩ mũndũ wa Ngai, mũndũ mwamũre, mũndũ waterethire, agĩcoka agĩtira na Ngai wake. Akĩra kĩhĩ kĩa mwarĩ wa nyina ũnyitithie mwena ũyũ na ũnyitithie pira mwena ũyũ na mume na maitũ guo mũthiĩ kũraihu, tondũ no inyuĩ mũkũhonoka nyũmba-inĩ ĩno. Magĩgĩciria no maũndũ ma magegania areka, no maũndũ ma magegania areka, no maũndũ ma magegania areka. Na hĩndĩ ĩyo nĩ itugĩ cia nyũmba ĩyo, nĩ mĩgamba ya itugĩ ici arathingithia, makuanĩire hamwe othe. Ũguo nĩguo tũgũkorererwo tũhana. Comedians, tigai gũthaka na tigai kuorota andũ a Ngai, na tigai gũthaka na kiugo gĩkĩ. Tigai itherũ na wĩra ũyũ. Kamwanyarara atĩa kiugo gĩkĩ? Kaĩ mwanyarara atĩa andũ aya? Ta reke ngwete ndungata ici marĩtwa. Nĩkĩ Pastor JJ agwĩka? Nĩkĩ Pastor Kuria agwĩka? Bishop, sorry, Bishop Dr. JJ nĩkĩ agwĩka? Bishop Paul Kuria rĩ nĩkĩ agwĩka? Nĩgetha ũmũringithanie na ngui ĩyo. Mũini ũyũ wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani nĩkĩ agwĩka? Nĩgetha ũmũringithanie na ngui ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ agwĩka? Tamenyererai gũcambithia ũhonokio ũyũ na kiugo gĩkĩ. Tamenyererai. Aya githĩ gũtirĩ mũgambo manaria ũgatũma mũndũ atige kwĩita, ũgatũma mũndũ atige kwĩyũraga, ũgatiga mũndũ atige kwĩgera ngero. Githĩ gũtirĩ mĩoyo Ngai anamehokera makamĩhonokia? Ona rĩu githĩ gũtirĩ andũ Ngai amehokeire? Wacoka wanyarara. Bwana asifiwe sana. Na ũgakoraga ahonoki me handũ hamwe makĩrorera. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ twehereni itherũ-inĩ rĩmwe, nĩ twehereni ithako-inĩ rĩmwe, tondũ tũgũkorwo twĩ nyũmba-inĩ cia ikeno na nĩ tũkũhobanĩrio kuo. Tũtiĩrica. Mũgũkorwo mwĩ nyũmba-inĩ cia ikeno mũkĩrĩa na mũkĩnyua, mũkĩrorera nyamũ icio cianyu tokotoko, ndiũĩ ũrĩa ciĩtagwo, igĩcambithia wĩra wa Ngai, mũkũninĩrwo kũu. Kawe wĩ mwega atĩa? Kana wĩ mũthaka na wĩna hinya wa mwĩrĩ, no ũhote kũnyũrũria mwĩrĩ wa Kristo ũrĩa ũkwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega kũmũririkania maũndũ macio marekwo ti mega, gĩconoko kĩu andũ acio a Ngai marekwo ti mega, ũndũ ũcio ũrario wa ndungata cia Ngai ti mwega, na ndũgecirie mũrahoerwo maũndũ mega arĩa mekĩte maũndũ macio. Kũrĩ mategũthũithia riũa, kũrĩ mategũtuo nĩ ciana. Menyererai kĩrumi kĩa Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Na ndoiga atĩrĩrĩ, kũrĩ mategũthũithia riũa, aya manĩkĩte wĩra wa Ngai makaũringithania na ngui, na kũrĩ mategũtuo nĩ ciana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na ũngĩkorwo wĩ mũndũ wĩ matũ na mũndũ wa gwĩcokera, thiĩ ũhere kũrĩ o ndungata ĩyo, ũmwĩre nĩ niĩ ndeciragia nĩ ithako, njohera. Na akwĩra nĩ akũrekera, nĩ warathimwo na ũhoro nĩ wathira. Jesu witũ nĩ wendo. Rĩu nake Philip akĩgiritania na ngari ĩno, na akĩigua mũndũ ũcio maũndũ marĩa araria nĩ mao. Akĩigua mũndũ ũcio maũndũ marĩa araria nĩ ma kwao mũciĩ, kehũthĩre kiugo nĩ ma kwao mũciĩ. Onawe ũngiumagara na njĩra ũguo ũkore handũ hena kĩgoco, hena kĩgoco, na thamiri yaku ĩkwĩre kĩgoco kĩu kĩna Ngai, na kanitha ũcio wĩna Ngai, nĩ ũiguaga onawe nĩ ũraina ũgĩthiaga. Mũndũ ũyũ athomaga anĩrĩire, na arĩ ngari-inĩ yake thĩiniĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tareke njokere kamũraini ga 30 thĩiniĩ wa Atũmwo inyanya twenty thirty thirty, Atũmwo inyanya. Nake Philip agĩteng'era harĩ we, akĩmũigua agĩthoma ibuku rĩa mũnabii Isaia, akĩmũũria atĩrĩ, mũrata wa Ngai, Mwathani arogocwo. Akĩmũũria atĩrĩ, ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya? Ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya? Mũndũ ũyũ acokirie atĩa? Nake akiuga atĩrĩ, kaĩ ingĩkĩhota kũũmenya atĩa itatongoretio nĩ mũndũ? Niĩ ndingĩhota. Nĩ kũrĩ maũndũ ma gũthomithio nĩ andũ. Ta rĩu macio ndathomithia nĩ ma gũthomithio nĩ mũndũ tondũ to ũkorwo ndũĩ. Ũingĩraga ũkomedian-inĩ na ndũĩ rĩngĩ gũthaka na kiugo. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa ũngĩthekia andũ namo. No ũhoro wa Ngai tigana naguo. Mwathani arogocwo. Atĩ ingĩkĩhota kũmenya atĩa itatongoretio nĩ mũndũ? Ingĩhota atĩa kũmenya ũhoro itatongoretio nĩ mũndũ? Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ ũcio akĩrora akĩona Philip ũyũ rĩ thĩinĩ wake rĩ ahana ta ena ũtheri tondũ wa Roho Mũtheru, ngũrũrĩ ĩrĩa ĩkoragwo na Roho Mũtheru, riri ũrĩa Ngai akoragwo ahumbĩte mũndũ. Na ũmenye mũndũ ũyũ arĩ ngari-inĩ yake thĩinĩ, ndarorire akĩona kũhunyũka kwa Philip, ndarorire akĩona gũthigina kwa Philip, ĩ tondũ maandĩko makiuga nĩ ateng'erete. Na ithuĩ kũndũ gũkũ kwĩ riũa, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nako kwarĩ hĩndĩ ya mbura mũndũ ndangĩakĩbatithirio. Bwana asifiwe sana. Ndarorire gũthigina gwake, ndarorire kũhunyũka gwake. Bwana asifiwe sana. Ndarorire, arorire riri ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ, arorire riri ũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai ahumbĩtwo, ona thauti tu ya kũmũria atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩmũria atĩrĩ, ĩ ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya? Akĩmenya ũyũ ma nĩ ndagĩtarĩ wa kiugo, na ngoro yake hihi agĩciria na nĩguo kwarĩ. Akĩmenya nĩ ndateithĩka rĩu. Mũethiopia eunuch akĩmenya nĩ ateithĩka. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga ingĩkĩhota kũũmenya atĩa itatongoretio nĩ mũndũ? Ta thikĩrĩria ũrĩa ekire. Agĩthaitha Philip, agĩthaitha Philip ndungata ĩyo ya Ngai, nayo ĩgĩtĩkĩra gũthaithĩka ahaice maikare nake, nĩ ahaice ngari yake, tondũ andũ a Ngai matithiagwo ũguo mwendaga ko mathiĩ. Mwathani arogocwo. Akĩmũthaitha etĩkĩre ahaice ngari yake maikare nake. Nĩgetha athiĩ na mbere na gũthoma. Philip nĩ ataũkirwo na nĩ amenyire nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũmũrehire haha. Nake Mũethiopia eunuch nĩ ataũkwo na amenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩhaica magĩikara nake. Mũndũ ũyũ agĩthiĩ na mbere na gũthoma harĩa athomaga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ harĩa athomaga maandĩko-inĩ nĩ haha, atĩ harĩa Mũethiopia eunuch athomaga maandĩko-inĩ nĩ haha. Ũthikĩrĩrie ha atĩrĩ, atwarirwo ta ng'ondu gĩthĩnjĩro-inĩ, na ningĩ o ta ũrĩa gatũrũme gakiraga ki ke mbere ya mũkamuri guoya, ũguo noguo atatumũraga kanua gake. Ũguo nĩguo Mũethiopia eunuch athomaga. Akĩmenya nĩ ngũcokera mũndũ ũyũ wa Ngai harĩa ngũthomaga tondũ niĩ ũhoro na itarakĩmenya ũguo nĩ atĩa rĩu. Atĩ kagondu. Ĩ andũ nao ti andĩki maũndũ. Rĩu ũyũ nake rĩu arandĩka kagondu na gatũrũme. Rĩu nake arandĩka mbere ya mũkamuri ndaranyita arathoma ũguo. No no igua thiĩte kũhoya. Ta ũrĩa twanathoma kĩrĩkanĩro ta nobo. Ciana kũrĩa rũgongo na kũrĩa Kamau Mwerũ, James Hadley Chase na Robert Ludlum icio twanathoma. Ũrathoma ũguo kene we, onake athomaga ũguo. Ithuĩ hĩndĩ itũ twathomaga icio nobo na nĩ wahĩtũkagio nginya nĩ ngari ũgĩthoma. We ndiũĩ hĩndĩ yanyu ũthomete ĩrĩkũ. Na nĩ njũĩ aingĩ anyu haha mathomete ya John Kĩrĩa Mĩtĩ. Sawa. Ũyũ nake athomaga ibuku rĩa Ngai. Na arĩthomagĩra ngari-inĩ yake. Athomaga kiugo kĩa Ngai. No nĩ acokirie wega harĩa rũgongo. Ngũkĩmenya atĩa ũhoro ũyũ itatongoretio nĩ mũndũ, itateithĩtio nĩ mũndũ, itathomithĩtio nĩ mũndũ. Ngũmenya atĩa ũhoro ũyũ, ngũtaũkwo atĩa kiugo gĩkĩ itataũrĩirwo nĩ mũndũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone twĩ mbere yanyu mũthenya na ũtukũ tũkĩgeria kũjadiliana niĩ nawe ũhoro wa kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa gũcaria ũthamaki wa Ngai ti ũhoro mũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ ũyũ athomaga o ũguo maũndũ maya na ndanyitaga. No thikĩrĩrie ũnyite haha kamũraini ga 32 ũrĩa ĩroiga. Ĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ harĩa athomaga maandĩko-inĩ nĩ haha. Atĩrĩ, no menye maandĩko ma me thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Atĩrĩ, atwarirwo ta ng'ondu gĩthĩnjĩro-inĩ. Ngwĩciria mũndũ ũyũ rĩ, ta rekei tũtue nĩ nobo athomaga tiga arĩ kiugo kĩa Ngai. Ũreciria athekaga atĩa? Ta iguai mũndũ watwarirwo ta ng'ondu tondũ ndarataũkwo. Rĩu mũndũ ũyũ athiĩ gũthĩnjwo, rĩu nĩenda gũthoma hau kĩandanda ĩ. Aigua arabu mũndũ athĩnjwo rĩ, nyama ciake itwaragwo kũ? Bwana asifiwe sana. Ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo ũndũ ũcio ũingĩre mũtwe-inĩ waku wega na meciria-inĩ maku wega. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩu mũndũ ũcio ngũthomaga story ya mũndũ ũngĩ hau ĩ, andũ me maũndũ. Atĩ atwarirwo gĩthĩnjĩro-inĩ ta maka mũndũ atwarirwo gĩthĩnjĩro-inĩ tondũ Isaia ndakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ aragia ũhoro ũyũ aũhũthĩtie na aũhithĩte. Mwathani arogocwo. Tondũ korwo haha nĩ agwetete Jesu atwarirwo, mũndũ ũyũ nĩ angĩahiũhĩte kũmenya. Aya, ngũthomaga ũhoro wa mũrũ wa Ngai. No ndataũkagwo nake. Bwana asifiwe sana. Atwarirwo ta ng'ondu gĩthĩnjĩro-inĩ. Rĩu agathekage wiki ngari-inĩ. Aiguĩte atĩ atwarirwo ta ng'ondu gĩthĩnjĩro-inĩ. Arabu rĩu ningĩ tondũ arĩ mũndũ mũtongu rĩ, ũmenye onaga atĩrĩrĩ, akinya haha na ningĩ o ta ũrĩa gatũrũme gakiraga ki, hĩ, ya andũ matirĩ guoya. Andũ me guoya. Niĩ rĩu mũndũ anyite ũguo andware gĩthĩnjĩro-inĩ ngiri ũguo ta kagondu ta kabũri karĩa gakwa. Niĩ ndingĩtĩkĩra maũndũ mamwe. Ndingĩtĩkĩra. Ngwĩciria rĩu nĩrĩo rĩarĩ ti maũndũ marĩa makĩandĩkĩtwo Biblia-inĩ, nĩ kũgeria tũgeragia gwĩciria mũndũ ũcio eciragia atĩa. Agĩthoma maandĩko maya aciragia atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akirire ta kagondu. Na ta maka nĩ mũndũrũme mũgima. Mũndũrũme mũgima agakira ta kagondu. Atĩ arabu mũndũrũme ũcio atĩ atwarirwo gĩthĩnjĩro-inĩ na agetĩkĩra. Katarĩ na mĩcinga ya kwĩgitĩra. Katarĩ na hiũ. Ndangĩandĩkĩte thigari cia kũmũrangĩra mũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na no reke ngwĩre ĩ maheni. Ũiguaga ta ũkinyire kũu mũndũ ũcio arĩ. Korwo ĩhana thinema kana movies. Niĩ tene ndĩ mũnyinyanyinyi nĩ ndendete movies mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũyũ mũndũ arĩ o kĩrĩa kĩendete. We nĩ njũĩ wendete gũthoma nobo. Nake Mũethiopia nĩ arathoma kiugo kĩa Ngai no no kĩramũgegia tondũ ndarataũkwo na ndonete mũndũ wa kũmwĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndonete mũndũ wa kũmũtaũrĩra. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ roho wa Ngai nĩ athire mũndũ ũgwĩtwo Philip na mwathĩire gĩtonga. Gĩtonga gĩkuhĩrĩirie mũthamaki ũyũ wetagwo Kandake, mũndũ mũnene mũno, mũndũ very senior. Nĩwe wathũ athiĩ akũre mũndũ ũcio kombo-inĩ, na mũndũ ũcio nake agĩkorwo nĩ etereire kũigua ũhoro kuma kũrĩ mũndũ, mũndũ ũngĩhota kũmũtarĩria wega. Arabu endaga kũmenya atĩrĩrĩ, na rĩu we rĩ, ũthomete ũhoro ũyũ wa mũndũ ũyũ nginya ha? Nĩ ũiguĩte ũhoro wa mũndũ ũcio wakirire ta kagondu ke mbere ya mũkamuri guoya? Nĩ ũthomete? Ta maka mũndũrũme mũgima agĩtĩkĩra gũtwarwo gĩthĩnjĩro-inĩ. Philip akĩmũhoreria, brother, nĩ ngũgũtarĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũgũtaũrĩra. Githĩ ti kĩo njũkire? Githĩ ndũthaithire nyingĩre ngari-inĩ yaku? Githĩ ndwanjokerera harĩa ũrathoma? Ngaikũrũka hau kĩanda. Bwana asifiwe sana. Nyonaga ta mũndũ, we mani nĩ ũthomete hau? Nĩ ũnyitĩte hau? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ o ta ũrĩa gatũrũme gakiraga ki ke mbere ya mũkamuri guoya, ũguo nĩguo atatumũraga kanua gake. Ta wĩikie kĩratũ-inĩ, ta reke tũtue nĩ kwa act tũra act, ũkorwo we nĩwe, niĩ ngũkorwo ndĩ Philip, niĩ ndingĩtĩkĩra kwa act haha ha Mũethiopia eunuch, onokorwo nĩ etĩkĩrire kũhonoka. Sawa sawa? Rĩu tũtue we nĩwe Mũethiopia eunuch. Bwana asifiwe sana. Mũndũrũme ũcio nĩ kanua atarĩ nako. Aregaga kwaria nĩkĩ? Aregaga kuga mbu nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nayo ndungata ya Ngai haha no kũhorera. Hallelujah. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Alafu tareke tũthome kamũraini ga 33. Nĩ kwĩnyihia enyihirie, agĩgĩtunywo cira wa kĩhoto. Wa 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 wa. Rĩu we nĩwe Mũethiopia eunuch, sawa sawa. Agĩtunywo cira igoti-inĩ. Ndarĩ na mbeca cia kũhakana. Ndarĩ na wakiri. Mũndũ ũyũ, hĩ, andũ nĩ ageni, nĩ moke kũrĩ niĩ, nĩ moke kũrĩ niĩ. Ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia. Nũ ũngĩkĩheana ũhoro wa rũciaro rwake? Atĩ nĩ kwĩnyihia enyihirie, agĩgĩtunywo cira wa kĩhoto. Nũ ũngĩkĩheana ũhoro wa rũciaro rwake? Hakuhĩ mũndũ ũyũ tondũ arĩ mũtongu oige atĩrĩ, niĩ mũndũ ta ũyũ no ndĩmũigĩre wakiri niĩ. Niĩ mũndũ ta ũyũ no ndĩmũigĩre rũya. Acire, acirithie andũ acio. No ndaramenya nĩwe mũnene wa mawakiri. Ndaramenya nĩwe mũnene wa kwĩnyihia. Ndaramenya nĩwe mũthamaki wa thamaki. Jesu mwene thayũ. Bwana asifiwe sana. Nũ ũngĩkĩheana ũhoro wa rũciaro rwake? Tahumbũria na haha. Bwana asifiwe sana. Tondũ muoyo wake nĩ weheretio ume gũkũ thĩ. Na wĩtĩkie mũndũ ũyũ ndataũkagwo rĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkie mũndũ ũyũ ndataũkagwo. Tathoma kamũraini ga 34. Ndataũkagwo. O ũguo ũraigua noguo eciragia. Ũrĩa we atangĩkwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũcio mũhakũre agĩcoka akĩũria Filipu atĩrĩ, ta njĩra ndagũthaitha, mũnabii ũcio rĩ, aragia ũguo ũhoro-inĩ waũ? Mũnabii ũyũ gwĩtwo Isaia rĩ aragia ũguo ũhoro-inĩ wao tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ mũnabii nĩ tũĩ Isaia nĩ mũnabii no rĩrĩ ũhoro ũcio aragia aragia nĩ wao rĩu hihi mwathani na nĩ waigua nĩ gũthaitha arathaitha Philip. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ ũcio mwakũre agĩcoka akĩũria Philip atĩrĩ, ta njĩra ndagũthaitha, ndagũthaitha njĩra, ndaũrĩra mũthuri, mũthuri honokia, mũthuri ndeithia. Niĩ nĩ njũĩ Isaia arĩ mũnabii no ndirataũkwo araria ũhoro wao. Niĩ ona nĩ kũmaka ingĩmaka ingĩigua kũrĩa andũ megũthĩnja mũndũ. Nĩ kũmaka ingĩmaka ingĩigua atĩ kwĩ mũndũ ũkũhorera ekwo ũru. Rĩu nginya mũndũ atigĩtie hani ambĩrĩria kũrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩra ndagũthaitha, mũnabii ũcio rĩ aragia ũguo ũhoro-inĩ wao. Nĩ ũhoro-inĩ wao aragia. Ũhoro-inĩ wake mwene kana wa mũndũ ũngĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũngĩ aragia ũhoro wake kana aheanaga ũhoro wake ũrĩa wĩ mũhoreri? Kana nĩ Isaia woigaga ũrĩa niĩ ndĩ mũhoreri? Ũrĩa ndakirire ta kagondu ke mbere ya mũkamuri guoya nginya ngĩgimara ũnabii-inĩ. Na nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga. Bwana asifiwe sana. No ngaragia hihi ũhoro wa mũndũ ũngĩ. Mũethiopia eunuch ũmenye rĩu we wĩ mwena ũcio wa Mũethiopia eunuch, sawa sawa? Niĩ menye niĩ ndĩ mwena ũyũ wa Philip. Nĩ ndona Godchild oiga atĩ we nĩ ndereba wa Mũeunuch. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda ũrore mĩarĩrie ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũteithirie Philip amwatha njĩra ĩrĩa ekũgera, amũiga harĩa egũthiĩ na akora kiugo kĩa Ngai gĩgĩthomwo. Bwana asifiwe sana. Noria kĩũria athaithwo nĩ mũndũ ũingĩre ngari-inĩ yake. Hallelujah. Atĩ ũhoro-inĩ wake mwene kana wa mũndũ ũngĩ. Kĩu nĩ kĩũria. Ihinda rĩakinya rĩa kĩhunjio, bas ithuothe rĩu nĩ gũthikĩrĩria kĩhunjio. Ithuothe rĩu nĩ gũthikĩrĩria kĩhunjio. Rĩu nĩ ihinda mũndũ ũcio aria maũndũ maingĩ, aria maũndũ maingĩ mũno. Ũngĩrora kuma harĩa ambĩrĩria rĩ, na ndungata ya Ngai no gũkira. Nĩkĩo wonaga ona ũgĩũka kũrĩ nĩ ngũgũthikĩrĩria, ũkareka warie mathaa matatũ. Makĩnjĩka tata ũcio ũmwe akĩnjikia kara ga kainiũrũ. Anko nake agĩũka akĩnjikia tata, my step mom, akiuga nĩ egũtũtunya mũgũnda. Na mũgũnda ũcio wandĩkithĩtio sister yakwa, nĩ ũkoragwo arĩ rũgano. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ akoragwo arĩ healing process-inĩ. Mũndũ ũyũ akĩhona. Arĩkia kwaria maũndũ macio mothe na kũria ciũria icio ciothe rĩ, ci meciria-inĩ ma mũndũ wa Ngai. Na nĩkĩo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, wathoma thĩinĩ wa kamũraini ga 35, nake Philip agĩitĩka kwaria. Ihinda rĩa Philip rĩakinya. Amen. Nake Philip agĩitĩka kwaria, akĩmũhunjĩria ũhoro wa Jesũ, ambĩrĩirie na ũhoro oro ũcio wandĩkĩtwo. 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 Ũcio wandĩkĩtwo mbere nĩgetha ũnyite. Bwana asifiwe sana. Tondũ ambĩrĩirie hau rĩ, ũhoro ũcio wandĩkĩtwo nĩ Isaia rĩ, mũndũ ũyũ nĩ ekũnyita. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akĩmũhunjĩria ũhoro wa Jesũ, ambĩrĩirie na ũhoro oro ũcio wandĩkĩtwo. Philip nĩ ambĩrĩria, nake akĩmũhe rũgano. Nake akĩmũhe rũgano. Hĩ, na marĩ njĩra magĩthiĩ rĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa 36. Haleluya. Na marĩ njĩra magĩthiĩ rĩ, magĩkinya handũ harĩ na maĩ, na mũndũ ũyũ nĩ aiguĩtie atĩrĩrĩ, handũ maĩ magwetwo, handũ batithio wagwetwo, handũ batithio wa maĩ wagwetwo, handũ batithio wa Roho Mũtheru wagwetwo. Bwana asifiwe sana. Na marĩ njĩra magĩthiĩ rĩ, magĩkinya handũ harĩa harĩ na maĩ, nake mũndũ ũcio mũhakũre akiuga atĩrĩ, one, maĩ to wa maya, nĩkĩ gĩgũkĩgiria batithio? We mũndũ wa Ngai, ndĩrenda wone mũndũ wĩ kĩherehere, mũndũ wendete Ngai, mũndũ ũramathia Ngai, mũndũ ũtarĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie. No ngĩhĩtithia mũndũ ũyũ, waigua maandĩko makiuga ũrĩa ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ, nĩ ũgwati. Nĩ njiguagĩra ngoro cianyu tha rĩmwe, ndikanakorwo nĩ ndanakũhĩtithia, ndikanakorwo nĩ ndanakũgũthũkĩra ũkaga gũtaũkwo, ndikanakorwo nĩ ndanatamũka kiugo kĩũru ũkaga kũnyita. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkorwo ndanakwarĩria na kĩgũthũka ũkandekagĩra, sawa sawa. Akiuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda wone mũndũ mũnyotu nĩ ũhoro wa Ngai. We brother, rĩu naguo ndamenyekaga pastor, bishop, we mũndũ wa Ngai, nĩ maĩ ta maya, nĩ maĩ ta maya, ndirenda wone ũndũ ũngĩ, nĩ maĩ ta maya macio ũroiga mabatithanagia. Hĩ, Bwana asifiwe sana. Tarora, tarora wone maya akĩrĩ maĩ maya, maya akĩrĩ maĩ maratherera. Bwana asifiwe sana. Na marĩ njĩra magĩthiĩ rĩ, magĩkinya handũ harĩ na maĩ, nake mũndũ ũcio mũhakũre akiuga atĩrĩ, one, maĩ to wa maya, nĩkĩ gĩgũkĩgiria batithia gĩkorwo maĩ nĩ maya? Hĩndĩ ĩyo ũhoro ũingĩrire, ũhoro ũrĩa naguo ngoro-inĩ yake, tondũ atarĩirio nĩ mũndũ wĩna Roho Mũtheru wa Ngai, amũtarĩria wega, na nĩ waigua maandĩko moigĩte wega, ambĩrĩirie na harĩa ũhoro ũcio wandĩkĩtwo harĩa Isaia-inĩ, nĩgetha mũndũ ũcio anyite, tondũ nĩho kĩhumo. Na marĩ rũgendo-inĩ magĩthiĩ, Bwana asifiwe sana, akiona maĩ, nyonaga ta arĩa andũ arĩa maragia makĩgũthagũthaga mũndũ. We brother, nĩ maĩ ta maya, githĩ maĩ to wa maya, gũkĩrĩ maĩ mĩthemba ĩngĩ, maĩ akĩrĩ maĩ brother, pastor, nĩ twĩtagwo marĩtwa mothe. We bishop, pastor, mũndũ wa Ngai, we evangelist, maĩ nĩ maya. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩgũkĩgiria niĩ batithio? Nĩkĩ gĩkũgiria niĩ batithio? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkũgiria batithio githĩ maĩ to maya? Kwĩ maĩ mangĩ tũgĩetereire. Tareke tũigue. Nake Philip akiuga atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Jesu Kristo nĩwe mũrũ wa Ngai, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Jesu Kristo nĩwe mũrũ wa Ngai. Andũ a Ngai nĩ marĩ gũkirĩrĩria, nĩ marĩ gweterera. Bwana asifiwe sana. Ngai, twaneana mwana ũyũ ũretwo Mũthoni moko-inĩ maku, twaregana na ataki cia mũtwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie, ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie na ngoro yaku yothe. Bwana asifiwe sana. Nake Filipo akiuga atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie na ngoro yaku yothe, wahota. Nake agĩcokia akiuga atĩrĩ, nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Jesu Kristo nĩwe mũrũ wa Ngai. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Kristo Jesu nĩwe mũrũ wa Ngai. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie na ngoro yaku yothe. Nake ũyũ agĩcokia, nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũhoro ũrĩa ahetwo nĩ Philip, nĩ ũhoro ũrĩa anyuithĩtio nĩ Philip. Bwana asifiwe sana. Agĩgĩathana atĩ ngari ĩrũgame. Nao erĩ Philip na mũndũ ũcio mũhakũre, rĩu nĩ ngwenda wone, magĩikũrũka magĩtoboka maĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Magĩtoboka maĩ-inĩ, nake Philip akĩmũbatithia. Nao marĩkia kumĩra maĩ-inĩ, Roho wa Mwathani akĩoya Philip akĩmweheria, nake mũndũ ũcio mũhakũre ndacokire kũmuona rĩngĩ, agĩthiĩra akenete e muohore. No Philip nĩonekeire Azoto, na rĩrĩa athiangaga kũndũ o kũndũ akĩhunjĩria matũũra mothe ũhoro ũrĩa mwega, o nginya agĩkinya Kaisaria. Na niĩ ndiendaga kwaria ũndũ ũrĩa itoĩ. Ndirĩ ndatuĩria rũgano rwa Philip handũ hangĩ kuma haha. Ndirĩ ndatuĩria handũ hangĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ twaigua nĩ harĩ wĩra arutire wa gũthara muoyo, na akĩambĩrĩria gũthiĩ matũũra kwa matũũra. Ngai witũ arotũteithia. Mũndũ ũyũ agĩtigithũkanio na wathani wa Kandake, agĩtigithũkanio na mũndũ mũka ũcio wetagwo Kandake, warĩ mũthamaki wa Ahabashi. Andũ ona matiataũkagwo atĩ mũtumia ũcio arĩ mũthamaki wa andũ aya matagimaraga. Arĩ mũthamaki wa, arĩ queen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũrathime maũndũ-inĩ mothe. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, honokia na ũthare cioho-inĩ cia athamaki arĩa manyitĩte mĩgwate. Honokia na ũthare cioho-inĩ cia athamaki arĩa matendete kiugo kĩa Ngai. Ndatua matua mega na marũmu rũcinĩ rũrũ, kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndatigana na mehia na mawaganu makwa, ndetĩkia Ngai nĩ wahonokia. Nĩ thengi Ithe wa muoyo nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya wamatigithũkania na cioho cia Kandake, mũthamaki wa Ahabashi, mũthamaki wa andũ arĩa matagimaraga, na andũ arĩa matagimaraga nĩ arĩa mataiguaga kiugo kĩa Ngai. Mwathani, andĩka andũ aya marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndamwathĩrĩria Roho Mũtheru mũrĩ o harĩa mũrĩ, mũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na Ngai witũ amũthare cioho-inĩ cia mĩthemba yothe. Ndamwathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha amũthomithie na amũrute maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngũmũhanda moko-inĩ ma Reverend Rachel, kũrĩa Gĩthũrai 44 nĩkuo megũkorwo marĩ ũtungata-inĩ ũrĩa mehokeirwo nĩ Ngai, kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. Na no tũgũkĩonana hwaĩ-inĩ. Ngai witũ atwĩtĩkĩria hwaĩ-inĩ no tũkuonana. Na ũririkane mahoya maitũ ma mweri 4 nĩ kiumia gĩkĩ mũthenya wa Friday, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoyanagĩre, mũtũhoyagĩre na ithuĩ tũmũhoyagĩre, tũnyitanagĩrĩre, tondũ nĩ harĩ na wĩra ũngĩ ũhetwo nĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Jesu arorĩithia ngoro cianyu, Jesu aromũmenyerera. Mũroiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, mũrotongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ ritũ tũkiumagara na tũkĩhũndũka. Ũhotani wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, twĩtigithũkanĩtie na ikuũ cia mĩthemba yothe, tũgetigithũkania na mĩtino ya mĩthemba yothe, Na mĩkosi ya mĩthemba yothe tũgetigithũkania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo nũ ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Nũ ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Tume narua kahora twerekeire 44. God bless you. Ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Akorwo nĩ athĩnirio, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu. Nake ũcio amũcirithie akĩmũũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Petero orio nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake. Akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩhamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku waiyũkia na Caitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Rĩngĩ.